kundu gwitwo Kabatini na kundu kungi gwitwo Kiamaina inyuothe ndiramwita nigetha twaranirie na mundu wa kuma kwanyu kuria kundu gwitwo gicio kia ubunge kia Bahati etagwo John Honest. John Honest we magarushini. Ndi mwega muno Njoroge. Ni ndakena nigukuona na karibu sana. Asante sana. Bahati ni kimwatukiria. Bahati dayo ni muingi muno na andu mathi na mbere wega ona gutuika riu kukire na riwa rinene muno na irio cierekeire kuma. Ndio igire turarire tukimura muragatiti na Kamau turaiga ati andu aingĩ mahandite mbembe ihandite itũngũrũ riu. Yes. Gutirega kura no ira ni kurathuthuire hanini no ni turetikia ati Ngai tondu ni atũwĩrĩ ingĩũka mbura hinda-inĩ rĩrĩ mbembe no ikũre kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩũrĩte nĩ mboco. Yeah, okay. Koguo mbembe cingĩũra mũno kũngĩhĩtia kure. Kũngiura rĩ na nĩ kũraurire kathuthu kanini na nĩ turetikia Ngai nĩ gũkura na kura mbura nene na tondu Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhotire no aciriũkie na ciumĩre na ciare wega mũno. No Bahati rĩ nĩ gwa kĩmera kĩmwe ndũĩ gũteithio Kiambu tũmenyerete imera igĩrĩ cia mbembe. Bahati nĩ gwa kĩmera kĩmwe. Okay. Mbembe ihandagwo mweri-inĩ wa wena cikagethwo mweri-inĩ wa 10-11. Cia gwitũ nĩ ithukĩte ona koguo rugabura gaka karaima karugaka gakĩruhuhu yori kahota gũtũma rĩngĩ igĩe na kĩndũ no nĩ tũgũcoka tũgethe ningĩ tũhande ingĩ no nĩ wega mũno kũrĩa umire rũkũ rũcinĩ umire Bahati rũcinĩ nyumire Bahati rũcinĩ rwa thaa 10 ndagĩũka kahora nĩngũkinyĩte gũkũ 6:30. Karibu sana. Asante. Naikuru ni kurari na mahenya ma kule Naivasha ni kurari na mahenya ni muragwirirwo ni mucingo tondu igwa mbeca irari ko iraitirwo mbeca nyingi muno Naikuru yake muragunikire nakio. Well ni kurani uhoro ucio ni mwega wa kurehe World Safari Rally thiini wa Naikuru muno kuria kurakihutitio muno ni Naivasha na maeria macio ma girigiri na ni kurari ihinda riega muno ria andu gukena ria andu kwirorera tondu mahenya macio merega gukorwo guku Kenya miaka 19 yathirire na ni magiukaga na makirehaga mbeca tondu andu acio mara participate kuu matiagiukire ira mo amwe mokire tene muno meri 3 na mithiru maikoretwo magikoma mikawa yo kuu koguo biashara ni irakorirwo ciagirite muno kuu gathina karia gakiriho ni muthenya ucio wa kurikiriria tondu jamu ire yariho andu ni mararire na ku barabara-ini na ngemageikara muthenya mugima matari marakinya but maundu maria makiri mega ni marakirite macio ka challenge kanini turakenire muno niguo nigwenda wire mwiroreri ni uri wathe na ukita nginya mundu wina wathe waku ni uriku Bwana Honest? Wathe wakwa wari wa accident tondu agiciaritwo ta andu aria angi na wari wa mwaka wa 1994 August hindo ndari omurutani kuria Turukana. Wari mwarimu? Ndari mwarimu wathomithagia ki? Ndathomithagia English literature. Wa high school? High school. Okay. Kuni kudagirire na wathe thutha wa accident atwarithagia kibikibi tugicamania na mundu the main road na kiingira o rimwe barabara-ini nikionaga ndimuthe mwena uyu riu kumagia na hindi yo ri ndakia na accident ri ndagithire thibitari no kuguru kwari kuguthe muno ati undu gutangiahotire gukuhona koguo kwabucirwo kurengwo kwarengeirwo ha iguru wairu na thutha wa mwaka na nuthu uguo ni ndagicokire ngikigia ngifit kuguru gwitagwo prosthesis ni kuguru kuria kuhana tari kwa machini kwa machini ukidambiriire hindi yo kahinda kau tondu mundu ndakimanya atia kwambiriria na guthii atia gwakiona mathina ukambiriria na maundu mari otoi utaithiririo ni andu hapa na pale tondu mamari goro but finally ndakihotire kugia na prosthesis njega ya kuma Germany na gikifitwo na nigithiaga igagithie kwa adjustment oria mundu aragikura oria mwiri wahana na oria mauta macio guo na riu muthi uyu ri nigithiaga wega na ngaika maundu ta maria mekagwo ni andu aria angi ona utuika gukiri na tu challenges tu tondu ndingikihota gukihanyuka ona hagiko gwati ni kuremwo ni kura no ninge ngenagira Ngai tondu riri Ngai ni oi kurora andu othe taru ngirora njugaga taru ngirora riria kwari 98 riria kwa bomb blast hindi ya bomb blast ona no ukore mundu aoria magikaraga ku street ni mena mawathe physical matangihota kuma matigiroro kuma kihona na mundu uratengera ta Njoroge agikorwo ne gicuba githiururukite ugikimurenga ngingo akigwa gikua na nginya makiura maitho koguo ri Ngai ni oi ku balance maundu mothe
by the end of the day nature ni balance aga na ukona maundu mothe no moka wega muturire ukirio muritu tondu maundu maria mundu agikaga na njira fulani ni ukona ndurakihota gukimeka no thutha wa guthii ukimenyagira na kwetikira ugathii nginya ukona ati maundu maku riu ndukona tari haha gutiri undu ngiririe nginya guku no ukorwo mundu uri utari na mawathe no ukorwo ni agicereirwo no wona riu ni anyuma guku by 6:30 no uranyendaga thaa imwe na nuthu niguo atiri bona honest wathe ri kuma wagia wathe no wacokire na no athi na mbere guthomithia kana no watigire horo urutani ndage na wathe ri ndathire office-ini ya githomo kuruta o wira no ritigo githomithia kundu ndirabatara guikara thi njikage maundu metha-ini na ne kahinda karaihu hindi yo riu ne kahinda karaihu no coka kirathi kana watigire kirathi riu ni ndatigire kirathi kuma hindi yo ndiacokire kirathi ndathire kuruta wira office-ini ya githomo kuruta nginya mwaka wa 2002 ngikiambiriria biashara o kahora mwaka wa 2002 ngioya early retirement kuma hindi yo yothe riu nduire biashara. Okay. Na tereke tuke horo wa nikija tumire wiciria kuingira uteti njugaga atiriri uteti ni undu ni njugaga ndauthuire muno na ngaigua ona ndingukorwo ngihanania naguo tondu ni ndawonaga ari njira ya andu a gukonia andu aria angi maheni kwiriranira maundu matari ho kuhenia andu kuria mbeca ciene ukaiguaga hindi ciothe muteti ni arakiucwo maundu maingi muno ati indo iria iragerera kuma kuri we hitirakinyira wajiko wa kawaida hau uguo na undu ucio ni ndakinyira one time ngeciria ngiona tuturite tu complainete o twathurana tutini na miaka iri tutangitie kurira wakirigwa atiriri niki gitumaga o twathurana tukinina na mundu uria turamuthurite na saiki nene muno tumukenereire tukenete urona githurano no cikoragwo ciwana na andu mundu acinda wao magakenerera muno no makinina miaka iri marauga gathiiri makorwo mamwetereire mamweherie tuire uguo riu manjagia kuga maliza uende maliza uende tondu na andu matio itumi cia guthurana ona ni ukuigwa andu makiuga atiri mundu uyu ri reke nake tumuthure akari uyu ni arite muno nona gitumi ta kiu ati akari riu athi kuri ari na ni mwamuthurire mukiuga athi akari ningi ari ni uru riu gakora atiriri andu korwo ni moi bata wa guthurana ni guki tari mukamenya ati mugithura mumbunge ri muramuthura ageka atia ungirora mawira ma mumbunge ni mawira matatu he registration guthondeka mawatho hari oversight oversight thirikari kanera hasabu wajikura kwagiriire na he representation wakirora atiriri mundu uyu ri ni aguthie ku oversight ni mundu wina tamaa ya maundu make kana ri ni ago akaga gutukinyiria mundu uyu ri ni akuhota guthie guthondeka mawatho na nikio ri hakwa ni horo urero wa githomo ni ndire na thina naguo tondu riri nduri hindi ungikorwo ati we ni wo wathi githomo nduri na thina nakio haha rero ati mundu akorwo na degree kana kindu takio ni ndirauga gukorwo mwani wakwa ni ndirauga mundu akorwo ni mundu muthomu tondu riu ri ungirora wira ta wa registration ri uthondeka mawatho ri ni urabatara at least mundu muthomu urahata guthi guthondeka mawatho megukorwo makigovern bururi na nduri muthomu urahota guthi budget yana yako ni thirikari rehagwo bunge ku interrogate budget yo na kumirorora yagire ne koragwo thondeketwo na kiwatho gutiri allocation cia bia ciekagirwo hatari kurumirira watho fulani na wendu wagithiite cukuru ukihota ku interrogate ande nduri hindi ungireherwo mundu mwina githomo ukira ni wothondekete maundu macio na we withi na tuoke ni wokumu oversight undu ucio no ukiritoha ndukuna hima ndore mundu atari muthomu nena quality cia utongoria ta mwamuikia nja quality cia utongoria ni njega na ringi moitire hagu na githomo no githomo nikio gitumaga no ukorwo wina wisdom no ri githomo ri ni gigukuhotithia wisdom yo wina yo ri wakinyerera ni maundu maria marabatie gukorwo ni urahata ku resonate na andu ni urahata ku interact na githomo to ukona wira ni gitumaga ta mundu muthomu ri ona uri utari wira ri ungimutumaga waku athi akarime ri ndangethika waru ndangethia agithikaga kure gutari kurime to ni ara appreciate maundu mothe ku githomo ni gihota kuhotithia mundu akorwe mundu
wina warie wa mecireria maundu ko appreciate andu aria ko appreciate nature na maundu macio mangi mothe ningi ri turagitwara ciana cukuru gigeke ati tondu tekorotika kati gicunji kiemwe kia hari igana nikio kina degree ruta ru gikoni de party re tare na degree ya 99% ndimo utongoria na daimoni tondu wa gacunji kamwe ka utongoria tondu wajira githomo ni party imwe ya kweritiria mutongoria gire uko nacio ituge gikorwo party cingi ciothe ni hitukite tuge ciuma 99% githomo ni kigiria heo utongoria taru no gwe kurero ate 1% ri kaebuge ni andu percent igire ona atakire 1% ra mebuga kire andu anini muno it is 0.001 koguo ri gutire hindi ungiuga ati ni ukukorwo wimetwo ningiriri uhoro wathondekirwo 2011 na andu aria othe mabataraga guthoma ni mangithomete mundu wendaga guthoma ni angithomete koguo andu aria marauga ati covid ni ragiria andu matigathoma ni ndirametekia tondu kuma 2011 ituraga yairicagwo mundu urendaga guthoma angiathomire tene na akorwo arikitie na ndukwaga kuheo kamweke guki tuge atiri for example ona ndoraga bunge today ukona riria kwina debate irabatara debate ihio irabatara collision andu aria matarathomithia ona matiaragia makoro me mucii thank you tutigane ne tutie hari ri andu ethire andu amena mawathe andu amena mawathe ongirora ri taru mundu ratwe mubungere wina wathe wonekaga muno ri ni wanyonyi wi wa ha Westlands ti andu ingi muno mathuritwo no hote gutwe statistics ya andu amena wathe guku bururi wa Kenya nitaigana turari horo wa constituency ya andu igana tariu andu aria mena mawathe tondu mawathe makiri ngurani kuri physical kuri mental andu aria mena mawathe ta bururi witu wa Kenya ni makiria ma milioni imwe ni makiria ma andu milioni imwe yes no gakora ati andu acio maikaraga na ona kuri andu mahithagwo ni andu ni aciari makamahitha nyumba matimarutaga tondu mundu ucio dareretwo ninge ithwe uria tuoyaga perception itu uria tuoyaga andu aria mena mawathe tuonaga tari andu less agukira andu aria angi no ni kwenda kuga atiriri ni njugaga atiriri ni andu mena different ability no tire ya kawaida ya andu aria angi na andu aya ni magiriire ona gukorwo magikara muturire ta andu aria angi no ni gukora atiri policies iria ithondekagwo kuria bungeri tondu athondeki gutiriri riu aria mari kuori ni andu aria matari na mawathe nduri hindi ungike expect ati maundu maria marathondeka ma andu aria mena mawathe matirafirio tariu ungirwo thie ukaruga irio we utariaga for example thie kitchen uruga irio we utariaga ugucirugania oro uguo tondu na ndui na bata nacio no kono irugwo ni mundu uria uriaga irio cio ekuruga nigetha igie na taste nake I enjoy irio cio koguo ni kirona atiriri bururi witu tau ndanathie bururi ta America ndanathie bururi ta Dubai ugakora andu acio mena mawathe mahetwo facilities nyingi muno okorwo ni stage he haria moyagira ngari handu raised up wega na maikoragwo hau na gutire no ngikorwo we ungikorwo urugamite hau ukigiririria andu aria mena mawathe we ndwagire ni kuhaicira hau ukona andu acio ni maratuzwo ni mara integrate na society ni maraigwa kwitikira kwi maundu mekaga onao na finally by the end of the day ukona nao ni marahota gutuika productive o ta andu aria angi matari na mawathe ni gukona atiriri andu acio ni marahota kuigua na no mahote guikara ta andu aria angi policies ciao ni irathondekwo no riu bururi witu ni tondu andu aria mena mawathe matiroragwo na maticonsideragwo na njira iragirire tariu nie ngikiayumeria ati nigetha ningi nginya ni gucindana gite kia bungeri nginyanite na njira nene muno ni mathina mari kugereire in that process tondu ni ngwendo encourage nginya andu aria mena wathe ta urajira etagwo arajira atiriri kwa arajira mbona sisi hatupei pesa ya walemavu o ni kamande ni gukoro tugithoma andu mirici yao yani rigo nginya kwi mundu nginya aretereire mbeca iria iheanagwo cia andu aria mena wathe kanjira wajiririe wana watwira wa ukirega tumire uende nginya kuingira oteti-ini na mathina mari ogereire ni ta mariko mamwe undu wa mbere ngwenda kuga atiriri ni kunjuritie kiuria niki kia motivatire gwika ati kuingira uteti-ini kana go iteti-ini ni thutha wa kuona atiriri andu aria tuthuraga ri mundu kaingi akoragwo agiciria maundu make we mwene akora ni andu very selfish arenda agatuike munene arenda age na influence ni getheke maundu maria atarahota gwika mbere ona ehithite tonde kurio ni mundu wa kwihangira ni mundu wa gwiciria maundu make atareciria maundu ma andu aria angi na ni njitikitie atiriri mundu muthure ni servant we ni we ndungata ya andu acio ni o boss no ngirora ta muthiri no ukoragwe boss
nĩ mũndũ ũrĩa ũthurĩtwo niwe ugaga niwe wehagĩrwo nĩ andũ njĩra guoka niwe heagwo gĩtĩ kĩrĩa kĩa mbere warias andũ arĩa mamũthurire makorwo na gũkũ thutha gĩkĩona atĩrĩrĩ niĩ no nyende kũrũĩrĩra gĩtĩ nĩgetha njenjie narrative ĩyo nduĩke ndungata thiĩ ndungate andũ na maigue niĩ njiguage niĩ ndungata yao nao nĩo manyandĩkĩte na niĩ rĩrĩa ngathurwo ũcio nĩguo ũtongoria ũrĩa ngĩenda kuoba kuri andũ akwa bahati wega mũno rĩu andũ a bahati nĩo magakiamua kana nĩmekwenda honest kana arĩa angĩ magakorwo magĩcindana nao reke rĩu ũhoro wa mathĩna macio mũndũ ena wathe akĩenda gũcaria gĩturwa mathĩna marĩa ageraga nĩ ndehete anake haha na ngarehe airĩtu na ngarehe atumia nagĩgwa andũ makiuga rĩngĩ wagi wa mbeca maũndũ ta macio inyi mũndũ ena wathe rĩ nĩ challenge ĩrĩkũ ya mbere amba kũgerera akĩhota gũ convince mwĩroreri kana mũikia wa kũrĩ wa mwena ũcio ũndũ wa mbere nĩ perception ũrĩa andũ marakuona makamba magakuona we totangĩhota tarĩu niĩ nĩgetha nyingĩre njuga nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩa bahati rĩ andũ maugaga ndi tũrenda njamba twendaga njamba gũkũ gwitũ twendaga njamba mũndũ courageous mũndũ strong ũgakĩũria atĩrĩrĩ mbunge rĩ ũtigĩthia kũrwo ngundi tũrenda njamba we honest tũrenda njamba tũrenda mũndũ njamba na hĩndĩ ĩyo tondũ kũgũrũ gwaku ndũrĩ kũgũrũ twenda mũndũ ũngĩthiĩ rĩrĩa no rarikana hĩndĩ ĩyo nĩ gwakĩrĩ ũhoro wa opposition nĩ wagĩtuĩkaga atĩ president nĩ ũkĩbatara andũ a kũmũtetera nĩ andũ mangĩmũthiũrũrũkĩria andũ mangĩmwĩka atĩa mũndũ ũngĩkinya handũ wa gũthe mũndũ amweherie rĩu perception ũkonekana ndũ ndũrakĩbiti hau no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ mbunge gũthiagwo gwĩciria na meciria ngumbe gũthiagwo kwaria mũgoka na ideas andũ magaikara thĩ mageka atĩ koguo perception ya andũ nĩ challenge ĩmwe makona to tangĩhota ũndũ ũngĩ nĩ atĩ rĩrĩa gwakinya nĩ horo wa gwetha kura gwĩ kũndũ gũkũbatara gũthiĩ magũrũ gwĩ kũndũ gũkũbatara kũrũga mĩtaro gwĩ kũndũ gũkũbatara maũndũ macio mangĩ mothe na we ndwĩhota rĩu atĩ by the end of the day wonogete ũgĩkinya ũkĩnina mathaa merĩ unogete ona ndũrahota gũthiĩ koguo mĩthiĩre nake ground ya mĩkavire tene na we ndũrahota tene na we ndũrĩkĩhota gũteng'erania na andũ tacio ũndũ ũngĩ nĩ ndĩciria rĩ andũ atĩ mũmbunge okaga gwĩka atĩa andũ meciragia mũmbunge nĩ oke amahe mbeca nĩgetha mamũthure rĩu gagĩkora atĩrĩrĩ andũ aingĩ arĩa makĩrĩ na physical disability kana mental kaingĩ gwakora matikĩrĩ na mawĩra kaingĩ gwakora matikĩrĩ na mbeca na andũ maroraga mbeca rĩu ĩyo nĩ challenge ĩngĩ nao ĩkoragwo andũ arĩa mena mawathe makĩface rĩrĩa marathiĩ kũhoya kĩrĩa kura na ũgakora atĩ ona kũndũ kũingĩ rĩ nĩ ũgũkora atĩ andũ no maroria atĩ ũyũ nĩ akahota gwĩka maũndũ maya na maya koguo perception ya andũ rĩ nĩ ĩkorwo ĩcarĩ no mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũmĩ overcome by kuonia andũ atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ kĩrĩa ũrabatara nĩ meciria ũndũ ũyũ kĩrĩa ũrabatara nĩ intelligence ũndũ ũyũ kĩrĩa ũrabatara nĩ ũrĩa nĩ policies ciaku iria wĩ nacio na ũrĩa wĩ mwĩhokeku na integrity yaku na leadership qualities wĩ nacio rĩ then nĩ njĩtĩkĩtie atĩ mũndũ wothe na mũndũ wĩna mawathe ona ũtonaga na ũtaiguaga no ahota gũtuĩka mũjumbe mwega mũno mũndũ wĩna wathe nĩ akiraga handũ agecokia tarĩu tuge tarĩu erona andũ arĩa mũracindana nao mena magũrũ merĩ na nĩ marahota gũteng'era nĩ marahota gũthiĩ kũrũga mĩkuru ya njĩra mũndũ nĩ aiguaga rĩmwe agecokia kana ũkeuria karĩ kĩ kaũndũ kau rĩ ngatiagaga especially hangĩgĩkinya handũ ũkorwo atĩ ana andũ nao nĩ ta marakũiguĩra tha nĩ ta maragwĩciria atĩ ndũngĩhota no ũngĩmonia ũngĩonia andũ atĩ we mũndũ nĩwe ũbatiĩ kwĩonania na kwĩyumĩria ũgaconvince tondũ angĩkorwo ndwĩyendete rĩ ndũngĩendwo nĩ andũ angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie rĩ andũ matingĩgwĩtĩkia angĩkorwo ndwĩna confidence thĩinĩ waku tarĩu nĩ ũmũthĩ niĩ gũtirwo na mũndũ ũrĩ wa kuma hĩndĩ ĩyo ndaingĩra gĩthurano-inĩ matukũ macio marĩ mwaka wa mbere mĩeri ĩigana ona tũgĩthurana ona nĩ ndakinyaga handũ kona ngakĩgĩa na rĩciria tarĩu ũrageria kũgweta kona narĩ korwo hana tang'ania no rĩu thutha wa kuona atĩ I can do even better than them I am able to do ona no hote gwĩka maũndũ manene na njĩra nene gũkĩra na andũ arĩa matarĩ na mawathe ona hanini no nĩ gũkĩgĩaga na kaũndũ kau ga gũkĩigua kaũndũ ta kau no ũngĩhota kũ-overcome kũringana andũ arĩa ũraikarania nao ũrĩa makuonaga ũrĩa tarĩu gwakwa nĩ ndĩ baba ndĩ mũthuri wa mũndũ ndĩ baba wa mũndũ na gũtirĩ ũndũ wĩkagwo nĩ andũ arĩa angĩ itekaga hakinya hau rĩ rĩu confidence ĩyo yagĩa ho rĩ rĩu ũhoro wa gwĩciria wĩna kaũndũ kana rĩ
ndũcoka gũka hĩndĩ ĩngĩ. Thengiũ mũno ũracira wega mũno, andũ aingĩ nĩ marakena mũno nĩrĩo ũracira. Ndĩkorwo gĩtirĩra andũ arĩa wonete mathurĩtwo mena wathe rĩ, nona ta macoka gũteithia inyuĩ mũtarĩ na wathe kana mwĩna wathe mũtarĩ iturwa-inĩ cia ũtongoria kũringana na ũrĩa wonete in the past experience. Ti mũno no ngũciria kĩrĩa gĩtũmaga rĩ nĩ tondũ ta rĩu nĩ wonete bũrũri witũ constitution ĩrauga tũtikanakorwo na agenda ĩmwe ĩ more than 2/3. Angorwo nĩ andũ atatũ a ũtongoria rĩ atiakorwo either nĩ arume makĩria erĩ kana atumia makĩria erĩ. No wakiona atĩrĩrĩ ta rĩu kũngĩtua gũcirwo maũndũ megiĩ atumia rĩ nĩ tondũ wa ũnini wao rĩ mĩjadala atĩ wekaraga kũhĩtũka. Rĩu naguo gũkũ kũrĩ andũ arĩa mena mawathe rĩ ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũmwe rĩ ona arehe mũjadala wake rĩ ũkona ndũrĩ na support tondũ we wiki. Koguo tũngĩkorwo tũrĩ aingĩ no tũhote gwĩciria andũ arĩa mahana ta ithuĩ tona ithuĩ twĩ kuo. Ningĩ andũ arĩa makoragwo kũrĩa ũngĩrora na aingĩ rĩ nĩ andũ a gũthukio. Korwo no gwĩkĩrwo level playing ground gwatuĩka atĩrĩ o kĩama gĩkinominate andũ nĩ gũkorwo kwĩna percentage ĩrĩa ĩtuĩkĩte atĩ ĩno no nginya ĩigĩrwo ti kũnominatwo no nginya ĩigĩrwo andũ atumia andũ arĩa mena mawathe kana yuthi no macindane gatagatĩ-inĩ kao makorwo matiracindana na andũ arĩa mena advantage over them. Wakorwo atĩrĩ tuga atĩrĩrĩ nĩ tuge nĩ ta kĩama kĩa UDA kana kĩa Jubilee kana kĩrĩa kĩngĩ gĩkerwo atĩrĩrĩ gũkũ kwĩ itĩ-inĩ cianyu mũkinominate andũ nĩ tuge for example andũ 30 mũkorwo mũcetete 1/3 category icio magĩũke marĩ othe nona rĩu mũracindana na andũ mwĩna challenge ĩmwe. Kĩama kĩa Jubilee kana kĩa UDA kiuge atĩrĩrĩ kũrĩa bahati rĩ gĩturwa kĩtwa kĩricabĩra mũndũ wĩna wathe koguo andũ arĩa mena wathe nĩo megũcindana. Yes nĩo megũcindana. Gĩkorwo atĩrĩrĩ waheo no bandũ gũcindana na mũndũ rĩngĩ independent kana kĩ bandũ tarĩ na wathe. Nĩ ndanyita ũrĩa ũratarĩria na nĩngwenda twarĩkia nĩ gũgũtũmĩra message cia andũ arĩa marakwĩrorera arĩa mekuma kũrĩa kuma na bahati na mena message njega mũno encouraging very encouraging ona korwo nĩ ndĩrathoma nyone ũguo wendo ũcio marakuonia rĩ nĩ wendo mũnene mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Honest kũrĩa bahati ũngĩũrio ona ũrĩa ũguo rĩ ona ũkendaga gĩturwa kĩa bahati no nyende ũtũtarĩrie ngĩcokereria kũrĩa tondũ nĩgetha ngorwo ndera mwĩroreri na mbere ekũnjarĩria nayo ya SMS anjĩre kũrĩa bahati mathĩna marĩa mekwĩta matatũ mana nĩ marĩkũ nĩ kaũndũ karĩkũ hihi gakoragwo gũkagiaga andũ na nĩ mathĩna mau mũndũ ũcio kana mũndũ ta mũndũ ũyũ angĩheo angĩnina mathĩna mau na njĩra ĩhana atĩa. Mbere ũguo reke nyambe thome ndũmĩrĩri iria ũrathiĩ na mbere gũtũma kũ thĩinĩ wa studio na ndakwĩra namba itũ SMS nĩ 2288. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Moses Kei kuma kũndũ gwĩtagwo M-Farm Lanet. Nĩwamwona etagwo M-Farm Cam-Farm Lanet Umoja Shajira ngũgeithia mũno geithia that man of God ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo mama wa Gura kuma Subukia. Namenya. Kanjo anatusumbua sana hiyo ni yako Nairobi. Ulizia Honest kwake wapi bahati kwa sababu sisi tunajua yeye anaishi Rongai. Sawa ni wega mũno. Atikora tukaikaraga Rongai na kwanyu nĩ bahati. Kana kwanyu nĩ bahati ha. Nĩ ngwenda gũcokia nĩ kĩũria kĩega tondũ andũ nĩ megũkĩũria niĩ gwitũ gwĩtagwo bahati ndĩnyumĩte bahati ward Kamerori sub-location Kamerori na no kuo gĩcagi gitũ no nĩ ndĩ mũciĩ taũni tondũ nĩ ndĩ biacara nĩ ndĩ biacara kũu marauga Rongai rĩ actually ona ti Rongai no ũrĩa gũkĩriganĩtie na Rongai constituency no nĩ gwĩtagwo Olivine nĩ njĩra ĩyo ya gũthiĩ Kabarak tondũ rĩu rĩ ndingĩkĩhotaga gũgĩtuĩka atĩ nĩ ndĩthiaga nĩ ndiumaga na Kamerori ngoka biacara gacoka Kamerori hĩndĩ ciothe no nĩ ndĩ mũciĩ Kamerori very good na nĩ ndĩ mũciĩ ũngĩ taũni na kũu na Kamerori njukaga maita matatũ o wiki na nĩ kuo ngoragwo kuo weekend. Very good koguo mahinda maingĩ maku makoragwo wĩ bahati ona mũthĩ ngimĩra bahati thengiũ mũno nĩ wagĩthĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Maina wa Farm Maina wa Farm onake nĩ arĩ wathe onake njiguaga nĩ mũtino wa nduthi aranjĩra nĩ ũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire onake nginya nĩanjia kwĩigua athiana na wheelchair tondũ nĩ magũrũ merĩ nĩ igua inspired onake no ende kũrũgama no encourage andũ arĩa mena wathe marũgame iturwa-inĩ na mũgambo wanjie kũiguĩka makĩria. Niĩ no ndĩma encourage mũno ta rĩu niĩ kũrĩ hĩndĩ ndarĩ na gĩtĩ kĩa chairman
wa bururi wothe wa Kenya andu arĩa mendagia mabuku na ndakwete karogano kau muthenya umwe yes nginya kuri aritwa rĩa kwa umira rĩa Honest na niko gite ndavaire gucindana tugacindanira andu bururi mugima haria umira andu othe mendagia mabuku ketagwo Kenya Bookseller and Stationers Association na givai itaria mbere gitweka deputy secretary riri ringi ndatwikire chairman national chairman na andu arĩa mendagia mabuku ona arĩa maraindorera umuthi no makwire atiriri during my tenure niguo biashara ya mabuku yathire iguru gukira miaka ĩrĩa yothe ukoragwo na biashara ya bookshop yeni okay yeni getirwo kiure nie ndari wa mbere gutuma thirikari recognize kiama gitu gĩa Kenya Booksellers and Stationers Association ginya Ministry of Education ikiheana watho ati andu arĩa othe maragura mabuku from public schools magure kuma membership aitu ndoire kiama kiu kiri na andu 360 ngikirikia miaka 4 kiari na andu 1,200 na kuma ndauma no gukwa gyakuire na ni moyo ona no mandike no makwe mothe mageragia kunjetha no ni ngiugatire gwenda guthie riria gikire iguru tareke nguri atire no kaga muno kugitoro mabuku na riu thirikari thiko ici heanaga mabuku direct kugerera mubango wa thirikari mabuku magathie kugerera nginya BOMs na magatumwo ni undu ucio no ahutiria andu aria mendagia mabuku mutaratara wa thirikari muno makiria ithuĩ twendagia mabuku thĩinĩ wa public schools 80%. Yes. Rĩrĩa kweheririo biashara atigirwo 20%. Na nĩ kaũndũ gakoretwo ona tarĩu ĩgĩkorwo nĩ njũĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta neroragĩra inorori. Niĩ no ndĩmũthaithe system ĩyo ĩcokio ĩrĩa ithuĩ twendagĩria mabuku mathukuru. Nĩ ũndũ wa tũmaũndũ twĩrĩ tugana haraka mũno. Yana time. Arimũ rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ni maheagwo riwe ya guthura mabuku maria mekwenda guthomithio namo tondu woka every subject ri okorwo ni ta chemistry ri kana mathabu ma primary ri mabuku macio master 4 ri for primary kwa muhano ri makorwo mandikitwo ni andu aingi kuri mandikitwo ni Honest kuri mandikitwo ni Njoroge kuri mandikitwo ni Kamau ru mwarimu wa subject ri aigagirira mabuku ma haha akona ria Njoroge ni rio riandikitwo wega rikafuata syllabus akarecommend ria Njoroge makadi ko hali requisition nini makagura primary mathematics 4 by Njoroge okay yes umuthiri ni kureherwo marehagirwo ukadampirwo hau ona riria we utarenda kogo na kaigirwa kurora thirikari ithiaga hathara muno na no njugire haha itekuigwa thoni ungithie macukuru mabuku madampitwo ku tondu marehirwo maria we utacagurire marehirwo maria ona ni kuri thukuru iheagwo mabuku ma tuge for example home science na ni thukuru ya nake matekaga home science makadampo hota copy magana meri iyo ni gute la no heane muhano mwega ingihota kuruta evidence ta mabuku ma literature ri ni mathia miaka 3 ina magacenjio taru last year tanathirari kana kiambiriria kia mwaka uyu ri mathukuru ni mararehirwo mabuku ma literature makeni na mweri umwe ri maracenjio mothe madambitwo hau ru ni meru ru mekure ru beca ire iragurire mabuku macio ma literature makuru na ni maramenya go ni megucenjio ha ti mundu marabangite kuria tareke njuri atiriri ungiramenyire atia ni megucenjio na kana ko ni ramenyire ri what would you have done makiwe thirikari ikiwe thirikari ni yo atiriri ibuku riri arutwo ria literature riri rithia miaka igana ona okay rigacenjio ni undu we mubango ni policy is a policy issue no ni urona haha mabuku marehwo 2 months machoka makajo nigetha mafeso out o nigetha gwacoka mwamba mwareherwo mabuku maya macoka mwero ni twatiga kumahuthira no nginya tumurehere mangi one tareke njuri atiriri na ekino kire tondu nyinyi mwendagia mabuku niwe watuma niwe wa gwetohora mabuku na watuma ndicirora mabuku na niwe ganguri tondu we mutaramu wa maundu macio na nakorwo i murutani niki gitumaga thukuru igure mabuku mwaka ibuku rimwe taru form 1 makaheo mabuku niki form 1 era mauka makaheo mabuku kai aria me form 1 mathie tu matangitigirira me form 1 uguo niguo twekaga hindi iria ithuĩ twendagia mabuku yes no riu thirikari yugaga atiri mwana aneo ibuku riake okay kana wane we standard we form 4 ri onio ibuku riaku rigatuika ria kuinukage nario tene ciana ciarĩkia guthoma mabuku marogotagwo magacokio twari na ndiro twari ndiro magacokio library no umuthi uyu ri
mwana heagwo ibuku riake no kona after some time tondu na ngima kuria mainukaga ri riu no imagine mwana wa standard 1 akiho ibuku ria githungu na githweri na kira kingi na ingi ni aria maumite kuria gicagi-ini kwao ni tiri okorwo ni nyumba ni ya tiri kwina ki na ki ibuku riu mwana ucio ri akenina nario mieri 3 ni ritarukire as opposed cia guthuka magataruka ihinda kacoka riu wira-ini waku kuria Bahati ungirora Bahati kwi Kabatini kwi Lanet Umoja kwi Kiamaina na riu kwi na Ndũndũri ward ciothe ni ithano niki kigiaga andu aku muno ungirwo maundu matatu maria magiaga aikari a Bahati i matatu na solution cia mo na njira ngu nigetha turikie wa mbere ni mai ucio niguo ndu uria wa mbere wa keri ni employment kwaga mawira kuri youth wa gatatu ni mabarabara haya riu ni andu a Bahati ri ni wagithi kumariria tutikire mai ni makwira tutire mai so what nie mubango wakwa bwana Njoroge uria bangite uhoro wa mai yes ni wira muhuthu muno ni na ngwenda kugira hahati ni ndathurwo mubunge miaka yakwa wa gatatu gutire mucio utagakorwo na mai mena muberethi na no njuga na njira nguhi muno ngayanitie Bahati maita matatu Bahati constituency gatukania Lanet Umoja na Ndũndũri ni kuri dam ya kundu gwitagwo Ndũndũri forest ihindi ya muthungu yakitwo kou no kugia yatiganeirio ikigia na teri iwe kwenda mbeca tu mundu akorwo ni arahota gwika networking yake na national government damu icio cithikurio materi macio mothe meherio siltio one gwetagwo kwewo mai macio tondu Ndũndũri ni iguru ri na kuria Lanet Umoja na Ndũndũri ni kianda mekuingira na gravity wega muno na he mai mekuhe to streams twiko forest ya Ndũndũri the next one ri ni gutukania Kabatini na party ya Ndũndũri na gwikuria tene o ku Ndũndũri forest Kabatini iguru wa Kabatini ona kuo kwari dam cienjagwo ni muthungu ciatkorwo ku na nicio cia supply riru area ya tene ciri okuo no gutiganirio ciatiganeirio iyo ni njire in fact ni ndorete ngona Bahati kuhe mai gutikubatara milioni ikirite 20 kuoya maundu macio mothe na andu acio makorwo magetama okorwo kukungedukanie Bahati na Kiamaina guku rugu Kiamaina ri ni kuri handu kwari dam Kabatini hau rugongo nerio kuna ine aika ngima in fact itagwo 1 acre itagwo acre dam kundu ku kwina horo muhuthu muno koguo mai ni na solution ya na solution wagi wa wira ri nuona ta mai na macio magiuka to ni maigi muno ri mekwambiriria kurehe wira na njira eno andu ni mekwanjia kurima okoni ana keri kurima these greenhouses na makurie matunda makurie mboga makurie nyamu icio citabataraga mbura nene na market ikuo kwaja rutoni turatwikire settere market ikuo already no wa create wira kaundu kangi ni da ingeheo kamweke ingithondeka kindu jitaga multi purpose polytechnic polytechnic area igukorwo igitageti andu aria matakoragwo marioge na githomo academically no mahota gwika mawira mao ma moko TVET ndanyita andu acio mathoma ri magacoka magakorwo mawira o kou polytechnic for example mundu arutwo mechanic tie kwiro thio gethe wira wakorwo twina garage kou ciana icio ri giki ni kirathi keherio kateni ino haha ri haha ngi ni garage kogwe kurutwo na iyo garage riu andu ara maikara ku mari twaraga ngari cia oku oko ni saruni taguo nda create mawira manene muno oko ni andu a motorbike ni kuiga motorbike tukorwo twina nduka itu ya moto na association citu cia motorbike riders riu maguri onaga mawira kou na motorbike turi importaga mari gura goku thenjo uma mai wagi wa mawira barabara ici tikire guteithania na thirikari na kuana na honge cia thirikari of course thenjo muno ni ndu wa mathande kama una akia kuria ciuria igiri nigetha turikiririe kama ona muno ne ngedia Njoroge Mbũgua Honest ngenagia tondu waragia ma ira itagwo ma no hau hama ndeyuria atiriri uria rokira ha mubunge na governor kana kiria county government ni guthiaga atiriri mundu itu ni ndiramenya kwi functions cia county government na kwi functions cia national government no we mubunge wira waku ri wira waku ni kuria national na ni uri rutha na ni witikiritio guthie go source funds
ni undu wa mai uga compliment no ga supplement county government otarona kundu kure tuika ni kurenjwo dam Kirinyaga guku gwitagwo Gatanga ni utiangitwo bam ni MP ucio wi kuu ona kundu kwiriro ni gugiakwo tunyamu tuta water pants ni kuria Kieni ndine gwakito tutamu tunini ndakorie mweshimiwa ucio gwitwo kanini kega kenjiria tunyamu tutwa mai na ni horo mwega wako ni wagogeria gutigiria atendo ni magia na yes thank you muno ndu Kamau kiria kingi hiu ngikoro nakio acha ni tondu wa mathari na kuria kwa igoti-ini ri ngwiciragia tumuhendeke imwe auge uhoro na no arigio karingi asante sana kahaida ni gako ni thank you muno ni ngwenda kuga ni nake na muno ni gukorwo ndi guku niguo na maundu maria twariria ni njue ni meguteithia athikiriria ona matari ya bahati na njoke njire andu othe atiriri ithuĩ turenda thayu githurano giuka tugike na thayu na tukorwo turi andu oge tuthure atongoria aria tungihoka na ti tondu ni maranirira muno no ni tandu ni andu muthuthuritie na mukona no matuike andu atongoria tutigane na guthura andu tondu ni maranegana muno ni maratuika no mahurane ni maratuika no maheane mbeca nyingi turore mundu tondu ndironi ndiragereire hindi ingi ndona kuria kwa ABC siroga ni ati your vote your future ndiramaka muno ati wona wathura mujumbe uri utari mwagiriru future yaku ya miaka 5 mwana no waciro na thie na thari no rire nweka kama no gutari na nona ideas cio the muratu he muri atongoria rothe marenda iti ni tuguci interrogate ni tukuria mwiroreri wako na muikari wako kana maundu mau marero no mahotekeke na tugerie kuhuthira nginya njira ingi tungihuthira cia gucaria taramu kana tugwatwira mai no hote gusave kana mai no mate kuoneka ri is it visible maundu no tote kuria nigetha tuhote gutigira atirira ndiro makaingira ituro-ini rigoka ri ni andu merutĩire na magateithia mwananchi na ndake na muno bona honest na tugikara tugigwitaga kwanyu ni kuri bypass but ni kuri bypass ukiuka kuingira na Ikuru town bana gutwara ya guku gwitu sawa thank you muno tugutiria tabaraicha mthenya muthia inoro rucine ningicokeria ni guguthomera mohoro maitu na njira nguthi ucio ni tugikara tukigeroraga kuria igoti-ini ria gucokia cira riko uria kurathie na thio ucio mucoke munyitania na timu yake muri aria megukorwo na mundu gwitwo governor wa kuria Machakos gwitwo Dr. Alfred Mutua makirora horo wa ukuria na mawira maingi matiganite megie horo wa governor thakaire gatari kurani turacokereria